Cikaro-inĩ cia kwarĩria mũingĩ mwena wa Kieni na Mathĩra, ambunge Eric wa Mũmbi wa Mathĩra, Duncan Maina Mathenge wa Nyĩrĩ taũni, Wambogo Wainaina wa Othaya, Njoroge Wainaina wa Kieni na mũmbunge wa kaunti ya Nyĩrĩ Rahab Mukami mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ ya President William Ruto. Na tutaendea pesa ya kujenga barabara na tutakaa na rais, tutafute maendeleo, tufanye kazi. Uchaguzi ikikuja, sisi tutakuwa hapa na tutakwama hapo, tutakwama hapo. Ithuĩ twaikarire thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ andũ aitũ arĩa matũheire wĩra twarĩ na mũkataba nao tondũ nĩ makwenda maendeleo, tondũ rĩrĩa twakinya 2027 ndũkorio ũranegenire, ũkorio maendeleo marĩa watigĩra andũ aku. Atongoria aya maugĩte icera rĩa ica-inĩ ikuhĩ thingira-inĩ wa iregi rĩrĩa rĩtumũrĩte ndereti hiũ Nyĩrĩ na kũmenererio nĩ aikari amwe nĩ rĩciarĩte matunda na tabarĩra iria irakwamĩte nĩ irĩkĩtie kũheo kĩgĩna gĩa gũcirĩkia. Rekei tũsapoti thirikari ĩno ĩ gũkũ tondũ nĩ itũ. Ndĩramwĩra mĩcemanio ĩmwe ĩro nĩ mũheshimiwa wa Mũmbi na heshimiwa yothe marĩ gũkũ, tũrarĩ gwetha barabara cia Mathĩra iria ciothe ikwamĩte ciũkĩre ithondekwo irĩke. Akorwo nĩ maĩ, nĩ ũhoro wa maĩ, Mathĩra Water Project, project ĩyo nayo ĩthondekwo ĩke atĩa? Tondũ tũrarũthĩrĩria andũ arĩa angĩ marathiĩ hamwe, mathiĩ makauma na indo cia kwao, ona ithuĩ nĩ tũkwenda indo cia cia gwitũ. Na kama kwenda kikao na rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais William Ruto, ni makosa, nitaendelea kufanya hiyo makosa ili mupate barabara. Atongoria maugĩte mũingĩ ndũbatiĩ kwĩhoka ateti kũmahe mwerekera wa ũteti, amu wĩra nĩguo ũbatiĩ kuoya mweke wa mbere. Gwĩka mĩcemanio na manyina, mĩcemanio ya siasa, aya matirenda siasa, aya marenda wĩra. Kati wĩra mũrenda tũtanathiĩ one term na two term, mũkorwo mũrĩ wĩra ĩ kana tiguo? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.